Nithegio Muriuki na Wambui ndiramunyita wega ndiri guku kaunti-ini ya Narok na kwa hinda riri ndiri ha stage-ini ya Narok haria hari na atumia aria makoragwo makiendia irio iria andu mogaga ciendagirio ibanda-ini na kuringana na ndereti iria yathi na mbere studio-ini citu cia Inooro TV. Kwa hinda riri ndira kunyitanira na mutumia umwe nigetha atwire maundu maria ageragira na uria anjiriirie wira uyu. Okay, hama ritwa njitagwo Damaris Wanjiru na ndi muikari wa guku Narok, nguciarwo na guikara guku Narok. Wira uyu ri ndambiriirie ta miaka iri kana itatu uguo mithiru kuma riria stage yahingurirwo niguo twokire tukinyitira haha uguo stage-ini ino itu niho twendagiria andu irio tukiraga thaa 9 nigetha kuhaririria irio icio tugoka tukenderia matereba maitu tukenderia ona hetukiri na andu aria angi othe meguka kuria nigetha magathi mahunite matikage na ng'aragu na changamoto citikiagaga cia muturire cia mawira. Changamoto ni nyingi, ni gukora mundu ni agucinurire, ni gukora mundu ni akurumire, o maundu maingi matiagaga maria ma muturire. Ni uguo. Turona guku stage ni gukoretwo kahinda karaya gutari na thitima, ni mukoragwo ni muona ta imu afekta ikono mwende gukorwo mukiruta wira nginya utuku. Oko thitima no cicokio stage ino itu no twende kuruta wira nginya utuku tondu mapato maria turapata ri ni mamuturire ni muritu thaa ici ni muritu piu tondu indo cirongererwo day and night na no twende tucokerio maundu maria mari ho mbere thitima cicoke tondu customer hihi ni aroka arenda gukuriha na thimu aya ndari na thimu yake ndiri na mwaki agakwira njikirira kamwaki kanini ngurihe ukakimwira nie guku stage tutire na thitima tondu ithuĩ twikagirira mĩciĩ-inĩ itu. Na riu kwari na thitima no hota kwendia utuku no kahota kwendia nginya ruciĩ no faida iria wonaga hindi iyo ruti orona thaa ici. Reke njuge nie ndire ndendia utuku nyendagia ruciĩ-inĩ kuma thinacara nginya thinacara ya hwaĩ-inĩ ngahinga no ni kuri angi aria tukoragwo turutanagia nao wira nio moka ni mendaga kuruta wira nginya utuku no makaremwo taria me manyumba-ini aria makomborete manyumba ri niona ni marathinika muno ni undu wa gutire thitima na ni arenda kuruta wira ucio ringi ni arutire wira ni arugire irio icio citire cirathira ni arenda kwenderia nginya customer cio tuko nginya customer ni moka magatwira atiri muregaga guturugira nginya hwaĩ-inĩ niki no tukamera atiri gutire thitima tukuruta wira ati gutari thitima. Niturona we ni ukoragwo ukirite tene muno ukiraga tene ni undu wake ni andu ingi wendagiria ni matereba kana ni leke njuge ni customer ciakwa nyingi ni matereba na makanga ona ehetukiri to matereba na makanga no ehetukiri othe ni customer citu. Okay, maybe ni mogwati mariko ukoragwo ukigera wira-ini uyu tondu gutikiri wira utakiri mogwati. Gutiri wira utari mogwati riu ugwati uria ukoragwo ho ri ni gukira kuu utuku gukira utuku ucio wa thaa 9 ri nona nginya ni uraigua guoya. Ni mithemba iriku irio muno urugaga guku? Ndugaga ngima, ndugaga mucere, pilau na ngaruga cabaci na mukimo na Sawa. Muriuki no akiguira uyu ni mutumia umwe ukoretwo agiukira utuku muno kuhaririria irio ici nigetha andu aria marahetukira na aria makiruta wira stage-ini ya Narok monage kindu gia kuria aingi mari matereba na makanga. Riu kwa hinda riri reke tunyitanire na ungi haha uria urakorwo nake arutagwo wira uyu nigetha nake atwerethere maundu maria makoragwo makigerera. Hebu tunaona hata wewe unafanya hii kazi. Tuambie majina yako na utuambie hii kazi ulianza lini na changamoto ile unapitia na ile kitu unapatanga. Kwa majina naitwa Lea, niko tu hapa stage. Changamoto ya hapa stage sana ni stima, hatuna stima. Sasa sometimes usiku hatuwezi fanya kazi usiku kwa sababu ya stima ni giza sana. Faida kidogo tunapata hapa, tunashukuru Mungu juu imesaidia watoto. Na tunashukuru sana. So wewe unamkanga saa ngapi ndio kuja? Mimi namkanga saa 12 na kuja stage na ng'ang'ana hadi saa 12. Unasema kama kungekuwa na stima wewe ungekuwa unaendelea kufanya hivi? Mimi kama stima ingekuwa stage ningekuwa nafunga kazi yangu saa 3 ya jioni
Juu kwenda mapema kwa nyumba saa 12 hakuna kitu inasaidia. Na sisi bado ni wadogo, tunafaa kufanya kazi kwa mkono. So wewe unasaidia watoto wako? Mimi nasaidia watoto wangu, mimi niko na watoto ndio nastafutia hapa. Murioki ni mwakeigua uria atumia marakiuga mathina maria makao makigerera na maingi maruga ati ni gukira gatene ni kuo gukoretwo kuri thina kurio na uhoro uyu wa thitima kuona stage ino kuma riria yakirwo ni kwari na thitima no kahinda kakue ka mwaka umwe thitima ni ciagire undu uria maugite ni uratuma nginya wira wao rimwe urugame na riu ndire no ndungitiga gucokia mwaro kuri inyui na handu-ini ha Inooro TV kuma guku kaunti ya Narok ritwa riakwa ni Wanyoike wa Mbugua.